Gikuyu TV. Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngokisa ndaigua kamoruke mundu wa kuranda gitukaga wa ndugu nikiugo ndirakuyira na ndungimenya anie na kweli wendone umaga koraihu na mwana wakwa ni wagathoni nyita wega na ta muciari ndire hindi ingĩ koro
ni ora mwena na meciria-inĩ tombo wothe ũrakoragwo ecuĩrĩirwo nĩ kĩũndũ na gũtirĩ ũrĩ wakoma thibitarĩ na gĩtarĩ ndoĩ ndawa ĩngĩ ya wendo gũcemanagia ngariri mata gĩtondo ona ndaita maithori tũkona nĩ kĩũgũ
Gĩa bata ingĩenda kĩingĩre meciria-inĩ maku gĩtagũca maũndũ ũrĩa na gatarĩ magoro no ma nĩ atĩ nĩ matũhũ angĩaga gwĩkinya rĩmwe kamera sama mũno maga gwĩkia irima gwĩtĩkĩra kũnoga na kũhũthĩra akiri mũico nĩ ũgakena thikĩrĩria mũno ciugo ici cia ndani na wacibuata nĩ ũgakena mama gĩkũyĩigire kiri na mwana wakwa nĩ wagathoni nyita wega na ta mũciari ndire hĩndĩ ingĩkira kona thĩno ihũirio gwati ndanĩtungumania mũno mũno mami nĩguo thome ũgaikara wega ndũngĩrĩria mĩthiĩre ta ũrĩa ngũkwĩra ndũkanorage mwĩhoko ũyũ thikĩrĩria mũno ciugo ici cia ndani na wacibuata nĩ ũgakena thikĩrĩria mũno ciugo ici cia ndani na wacibuata nĩ ũgakena airĩtu gakwa wanenea ndũgakinya ndũndige menyerera mwanake athio nĩũtangĩenda gwĩka ũndũ gĩke Ngai nĩakũigĩire manene menyerera hekarũ yake kamũiũka ndũngĩrĩa thĩna nĩũtangĩenda gwĩka
makwa ndĩage kĩrĩa ona maica makwa ndĩage kĩrĩa ona karako eni mami witũ nĩakũngirĩtie gũka na taimana na kĩagĩthiĩ gũkama gathiũrũrũka na nyunjurĩ wa ikũmbĩ naimĩra maramo ndwanatema ihenya nĩ tondũ ngũtuĩte itwa no nginya ndĩũka mũrata nĩkĩo ndoka tũnane nganja ithire nĩkĩo ndoka tũnane nganja ithire
kũherithia rĩngĩ niĩ ndikerute muoyo angĩkorwo ngũĩtĩirie nĩndakũherera sweet cokia meciria na thutha kũrĩa twarutanire kaĩ waingĩrire ũtangaria nĩ thũra ndũrare gũcukuma atĩ nĩgetha ũrurume nĩ wakũgarũrire na ndĩkũgarĩra manyanagia wendo mũingĩ ngayotende DJ Sizzla mwogo wagira makiria kwani ni kesho na umuthi ni Friday Members Day akiambiriria wega piu ai ndore wale kuruga irio ayo wekera gitunguru gasaumu ke kenyere kaniro kuruga tugathie na mbere ke atugekira wari Bado wekera gitunguru ime tiga kura mbara wekera garu irio riri wekera gitwaru na tunyanya na tutu twahia hia nigo wekera gasubega nami akora tigana na ule muno gika ama indesha uri murugira wake murugira wake ojo akure wake ajano uri twarugira Friday ni hili twajia twekera gitunguru rusho ni Saturday kabo gari ya ruga raisi ni ni gukora niko kane ko ire bado aja lo kile kile mtu yake mwingine takirwa ni horo wama karibu sana mwirore twamwirire Friday ni mwago wa mugi tugakihoka ni ndona already uria magicirite kuri ugo Facebook live ni gukionania ni marakenio ni mugithi wa muthenya wa umuthi na wagikenari twina mugeni Everton Machinery na band yake yes atwaya ari ukimakurira gacatiri tugiria tumakuta twa gukua indo ici ri hangi gikorwo hena gathina ona kariko na ukidetox moko ndo wa kia maundu na ginya na mimi atari kibe ukigwikiria me ukimata kidogo itoke giriko ati ura drum set ni wateithia mundu you have touched someone heart no support no mundu wega muno makiria na iko bado hena mundu urenda aine event yake ile no nyeki habayathi muiga gigicishine yes inago wiki kira kugo kabando nego event ya mudeba the todo kegosho ani naga ke muhimu nego yes nebo cia mataro yes tena Machinery in the band niyo mebuko muthenya wa umuthi na turagithie na mbere o wega hakwa haha muthenya wa Freestyle Friday karibuni sana tutwarane na ndirakiona kurigana na uria mugiukite tutiramutwarithia uru ririkana tuna ciringi 100 na turatuga we mwiroreri kata ciano ma promotion in conjunction with Gikuyu TV ugathi kwa M-Pesa lipa na M-Pesa paybill ugekira paybill number yo 507090 niyo na Gikuyu kuga yes idano kifugo mwaja kifugo kenda kifugo okoyo account name kana account number ugekira Gikuyu TV amount 90 mirongo kenda utumeritare mwe maina maingi igomia kiapo yako yotana yongerereke very true yes na nova promotion kwa Gikuyu TV anaria hamwe na ithwe nirona SMS line ya how 23522 na how ni gutuma ndumiri yaku riko ugenda kwindirwo ni Machinery na nigetha ugikorwo ugisaja muka o haria hothe ukiri hena na bengi ya Machinery iyo ni agikorwo ukimurona na ithore ya tha ihinda riri ukiri kuituguo na no ugikorwo ukirathimo nyike tugithiaga na mbere ni tugucuthiriria Gikuyu Television Facebook mwena wa live streaming ni mwashia o wega na nyingi hena comments o wega no wega tugikorwo tugithoma ona mwena wa bisha by the way DJ Sizzla mwena wa bisha na ndio kurora mwena wa SMS line ile hare kia nego ari mwagide region wati kwa Sun City arega watching from Kino Sun City Hotel maraki wano haha kwa haha mena customers na bose wito Joro wa Sun City thegi muno makiria Estakana Jawari lugwaka ibosha tukerie ginyaga fisha uletomia nona uletwana live nakatwira githikai twagithika kibudi wa merori mla chake mitambo ni asante sana na mundu wetu Judika Mary 90k Kamso MC Clash uraki ugatweithia magimwaniki Daktari Jerry na mundu wetu
Kalni Juja Darasha Tunes sawa sawa. Thank you muna makiria Anita Mbuto, MCJC, mudogo wetu Sierra Magi, Mike Muraya kutoka Kikuyu, na mudogo wetu Jeffrey Muirore, na mudogo wetu Deno, na mudogo wetu Fred Terry, asante sana, na mudogo wetu Fraji. Thank you muna makiria Silvestos na waona pia mmesija, Grace wana Ivasha na kada ya Diona Omegu huko, Kimudi wa Miruri mla chake, na mudogo wetu Cecil Shikoa Kiabu, na kakifata ni mudogo wetu Wajiko Charles, yule mkono wa Yekero, Tess Kenya Njui, Jonji wa Fagaria, thank you, Baba G, Shiro wa Kiriti, thank you, mudu wetu Grace Churu, asanteni sana, tuita wawa agui, wikuri wanai vasha na jote, Suzy Boy, kumara ugate hehe. Huko mwana wako wa WhatsApp, ile iko, wana mudu wetu mimi na makaka tune from Terminal 4 Lounge, wana mudu wetu FM Kameri, na sumia linki yaro ibaru wake, Kiobani, kisha ni baideni new release. Wana mudu wetu mburuwa kataini jaji, akaingakidia customer wake Fadi Gasharia Alano, Farifo, Mehari Jan 3 Hotel. Wana mudu wetu DJ Kishu makaiga Edin, mudu wetu Chepchumba, Wiz Mavege, DJ Goni 254, Alan, mudu wetu Anto, mudu wetu Pato, Salike, Kama, MC Pinches, Abdi, na mudu wetu DJ Stati, Erike Mwana Kalra, mudu wetu Shi Boni, na Mani. Asante sana. Hebu ndugu watu ikidiaga pisha. Ewe to Magimuaniki. Na tuned in. Na tumuga idhiria mundu wetu Njeri wa Karani Daktari. Na mundu wetu MC Clash. Tuko ndani. Naona ni hatu ikidio na ake tuned. TV yegi koyo TV. Iko TV. Na nini leo ate Juliet MC Clash. Alikana manji na yesi. Baba ni mundu ramu ndiye kana haume nake. Unaona yeye tuned. Dego keriuge. Na anehera. Baadhi wanatumia kitu hata kwa Jerry wa Karani. Daktari. Ana. Ai. Anaona kana esi. Wewe ndio daktari wewe. Umenye wara. Ndio. Hadi Ni aligitona giga. Oratema tago gikushariria madivitari. Ni aligitero nyumba. Yeye ni hata kile. Namenya ayo tito mo. Magase transport. Na magase ke. Sio. na kuhitha maundu ma mucii Wĩrora nĩtũragĩthiĩ na mbere hakwa haha ndĩrenda tũgĩcokererie rwĩmbo ũngĩenda ũgatwandĩkĩra harĩa ũguo Facebook kana hau SMS line ĩyo ĩ hau gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku ya 23522 tũgakĩona nake Manchinary agagĩkorwo akĩmũinĩra ĩmwe kwa ĩmwe na ningĩ ũngĩgĩkorwo nĩ wagĩka kaũndũ ga kũmũririkana no wega ũtũikĩrie ga screenshot ga gũgĩkorwo tũgĩgũtambũra ta tũgũcokeria ngatho mĩtambo-inĩ ona nyingĩ kana ũgagĩkorwo ukendithĩrio kũrathimwo nĩ gwa bata wagĩka kaũndũ kega na no wega tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũkĩririkana aitũ na nĩgetha ona mũndũ agĩgĩkaga maũndũ make akaririkanaga hena mũndũ handũ wekire gĩko akĩrathima rĩ ũkarathimĩrwo o hau gũkũ nĩ Wagĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ niĩ mũnjĩtaga MC Rosemary Kare KRM Duchess, the Queen of Karaoke aka the Queen of the Mic. Dureki. Mariki. Yes. Not in the way that I thought. Tigana na leo na leo tikure ndani. Nilikarire muno. Baada ni kuwa tukiri patient. Ai, February yathira, January yathirire ai. Kama tikito kihodo by the way. Tweki atirire. Ketika ninaona maneno maone maingi muno. Yes, na nima kijita bidiji sisi la kana the scratch dog mo the ni riha. Yes. Ndio na ko ko request yo ile shio kana kushida no shida leno no la shida ketu kana kushina. Tona ne la kinya na ikomnemo. Na ile ile ina. Ndio benda kakaruni. Kono turikida ikomnemo na kai biu itatu. Yes. Ai koro no to hoda pio nangu. Kustora ne la tafara tiki ni ha kwa TV tiki ni ko TV murori no amri. Koi, ndona betire por wa ndego cia wakiri. Koko naruo ni wikro kimanengereria. ngorore Jessica.
gũkena mwarĩkia mwake inũkirio wake ndũgĩũke ndũgĩũke one marũa ndicĩria mwana hũro cia wenda ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba kĩmũkĩra mete atuĩke haku mama ndaigua kamoruke mundu wa kuranda gitukaga wa ndugu nikiugo ndirakuyira na ndungimenya anie na kweli wendo nĩ umaga kũraihu na mwana wakwa nĩ wa gathoni nyita wega na ta mũciari ndirĩ hĩndĩ ĩngĩ